cia macani nĩ cikĩhĩmbĩirie ũthĩi wa macani muthemba wa Orthodox kuona atĩ nimo maragĩkorwo na baida hamwe na gũkorwo na thoko haririku makiringithanio na macani mangĩ ta ma CTC marĩa nonginyagia makorwo makigererio thoko-ini ya Mombasa. Gĩthii kĩa Thumaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩmwe kĩa ithĩi 11 na iria cikĩhĩmbĩirie ũthĩi wa macani maya ma Orthodox kũrĩa harĩ kiro milioni 22 cia macani kiro 5 ciakorirwo kana kiro milioni 5 ciakorirwo cigĩthĩo nĩ cia macani maya ma Orthodox. Ĩno kana ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya mũrũgamĩrĩri mũnene mĩhang'o-inĩ ya gũthĩa macani KTDA nĩ Festus Kambori. Yenyewe ile chai yote tulikuwa nayo karibu almost 22 million kilograms of green leaf, kitu kama around 5 million kilograms zilienda Orthodox. 5 million, zaidi ya 5 million kilograms zilienda Orthodox. Kwa hivyo hii mwaka pia tunatarajia Mungu akitujalia market mzuri tutapeleka zaidi ya milioni 7 za Orthodox huko. Na muthenya wa muthe tuma githomo kia Orthodox tea ani twathoma atwerewa uria majani ma Orthodox mathondekagwo ani twerewa ati majani ma Orthodox tikubandwa mabandagwo ni kuthondekwo mathondekagwa. Orthodox ni cai umwe urafeci bei njega muno mwaka ucio urahitukire ni turabatire gubeci bei njega ya kuma $4 guthie $4.5 average ya $4. Most of the factories ire irekaga irathondeka cai wa Orthodox we compare na CTC ire irathiaga na 2.85. Orthodox tea is a different method of processing from the same tea we get from the farmer. When it comes to the factory, we take it to a different line of manufacture, machine tofauti. Na hiyo machine kazi yake sana sana ni kufanya rolling, so that leaf is rolled as compared to the CTC where we cut it, tear it and tear it. For Orthodox, we do not require the farmers to plant a different type of tea. It is the same tea. When it comes to the factory, if the manager has installed a line of Orthodox, ile mtambo ya kufanya Orthodox tea, manager anagawa hiyo majani, ingine inaenda kwa CTC, ingine kwa Orthodox. So ile ya Orthodox, it goes to different markets, or to the same markets we have CTC, but as a different product.